Igongona rĩrĩa rĩgomithanĩtie akũrũ makĩria ma 300 kuma mwena wa Kĩamũtwĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Akũrũ aingĩ nĩ merutũrũrĩte na kuga atĩ nĩ maragerera mathĩna maingĩ makĩria hĩndĩ ĩno. Tuna thĩna mũingĩ mũno tondũ ona mĩrugĩre tũtirona mĩega, ona maũndũ maingĩ nĩ magomu mũciĩ. Mũndũ akũra nĩ onaga mathĩna maingĩ, arwaraga magũrũ, agaturagwo nĩ ciĩga ciothe cia magũrũ, marũngo, mũrimũ ũyũ wĩtagwo arthritis nĩ ũtwetheire mũno. Na kũrũmĩrĩra ũũ, makĩria ma akũrũ 300 kuma matũra maya ma Kĩbingo na Kĩamũtwĩra nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mĩrĩngĩti ĩta njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũbeo kamũrĩngĩti na nĩguo ndĩrĩigua mbebo, rĩu ona mweri wa mũgwanja rĩ ndĩngĩigua mbebo. Akũrũ aya morĩtie thirikari kũmarũmbũiya na njĩra ya kũmahe ndawa na mbeca cia ũkũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makenerera ũtũũro wao wa akũrũ. Athiĩ thibitarĩ ndawa irerwo itĩkuo ũkagũre, rĩngĩ nĩ wagire mbeca cia kũgũra ndawa icio na ruo orona ruo wageria gũkũra magũrũ matingĩkũrũka. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ nĩwe ũtongoretie mĩhang'o ĩno na kũrĩa augĩte atĩ nĩ hĩndĩ moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũteithĩrĩria akũrũ aya gũteithĩka kumana na mathĩna marĩa marakorwo makĩgerera. Tũratagetete andũ 300 na nĩo megũkorwo makĩneo mĩrĩngĩti yao ĩgũkũ mandĩke marist mao nĩ andũ arĩa akũrũ. Gĩtarĩ augĩte atĩ kuona atĩ mahinda-inĩ maya nĩguo tũrorete hĩndĩ ya heho nene na ĩrĩa ĩhutagia akũrũ aya na njĩra nene, agatacũkia ikinya rĩrĩ rĩa kũmakua tha. No kinya njĩke aciari arĩa akũrũ nĩ maretere mĩrĩngĩti boye kĩrathimo. Oho Gĩtarĩ nĩ yanereire mĩto yake ya kũhũranĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central na tigiti wa kĩama kĩa UDA gũkũ icindani mũnene ũgĩtanywo gatagatĩ ka mũmbunge wa ihinda rĩrĩ mũnene wa Mbũgũ nake. Gũkorwo ngĩbũranĩra gĩtĩ gĩa Kĩrĩnyaga Central na tigiti wa UDA. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtwĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central, njĩtagwo Boni wa Thuku.